ni ceceni ya Inoro TV. Nwe kama no nendo ya guthina mbere guikarania na ithe ni kahinda ga tabarira yake muri no mbere gutwarite munironge wa studio tondora mundu gwitwo Derito Ihura ni arikitie gukinya na timu yake yake muri Kenya Bengo thomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri na ritwa riakwa ni Njoroge wa Githenji mathikuo tare maikaraga thikumu-ini ya Kilimambogo mwena wa Thika county-ini ya Kiambu riu maraikara na wagagu thutha wa andu aria marauga matoikaine kurika mugunda-ini uria matuire maikarire na kwenda kumahamurithia merekeirie mukayo wao kuri President Uhuru Kenyatta makienda mateithiririe atanauma wathani-ini makiuga ati mugunda uyu wa eka itanyihire 25,000 uria atigire athana maheo urorete kwigwatirwo. Julius Karithi wa munene ni mwarikito mohoro na rino horo cio makeria. Tariki 13 mweri-ini wa mugwanja nirio mwiri wa muiritu urakurikana ta Eunice Asindu wonekanire utetwo mwena wa Barut na Ikuru ya Ithwiro. Kuringana na ripoti ya maafitha borithi, Eunice atungirio gikuo na nigwenda gucokera rugano ru ringi mathikuota aria maikaraga thikimi-ini ya Kilimambogo mwena wa Thika county-ini ya Kiambu riu maraikara na wagagu thutha wa andu aria marauga ati matiuikaine kurika mugunda-ini uyu uria matuire maikaire na ati arenda kumahamurithia merekeire mukayo wao kuri President Uhuru Kenyatta na riu marenda ati uria amateithiriria atanauma wathani-ini makiuga ati mugunda uyu uria ni wa eka itanyihire 25,000 na uria atigire athana maheo urorete kwigwatirwo ni mundu. Reke tuigithikiririe rugano ru ringi. Kieha kiria gikirite mugunda-ini wa thikimu ya Kilimambogo Thika county-ini ya Kiambu tutigugikua ndaguthaitha Uhuru ndaguthaitha muno tabathari wuke gicurete thiu-ini cia mathikuo taya aria marorete kwamurithio ni andu aria marikite tiri-ini uria matuire maikarire na maithe mao na kwanjiriria miako na indi mutaratara wa ugai wa mugunda uyu uria warutirwo ni President Uhuru Kenyatta ni ta wakungeirio wara tuikaraga maica mathuku muno na guikara tukihahukaga tondu nduriri utangikorwo we nyumba mundu tani riu tondu gugutuika ni musari wa hapa na ni nginya anginyire hari andi jehere akorwo na wara ikarira giti itonga iria cienanda nicio iratutunya mugunda na tondu ni ndirikinduri ugiona nikio ndiratunya ndi muturi wa guku kuma hindi ya emergency ndi guku hamwe na aciari aria mangiarite na magikua magithira na nie ngitigwo ndi uyu gitiguo ndi na murwa maitu turi eritu aria twatigirwo kundu guku muthongo athie maitu ni matigirwo mugindo no magairwo mena aciari agituri nao handu haha na thutha wa undu ucio gwatwikire andu tugairwo tuheo taito cia kundu guku tithio turaheo aria maroka ni andu tutoe nginya umite nako mambire kunjinira mucii wakwa haha nigetha maguoyohie mugunda uyu wa eka itanyihire 25,000 gutwikaga ni uikaro wa mathikuota matanyihire 3,800 aria marauga ni kwari na mubango wa kugaya no indi andu aria magunikire mari arata haku ya atongoria a uteti no mathikuota magikio jam nie ndari umwe wa kuneo taito iyo ni Uhuru moko mako guginyita uguo na tukigaithania nake akiminengere no nie niyo njikaririo guo karatathi-ini kau nie ndikarire mugunda ndikarire karatathi-ini karia ndaneirwo ni kundu faces different kwi faces ciageretio ni kunyakuo ni andu aria mari na tuturo hingo iyo ya miaka iyo turauga kundu guku aciari itu makuire metereire na ginya ndagika ino ithu tutigitwo twita ciana ciao no twetereire na handu ha tuheo kana aciari tu magititwe twika yao ni andu angi moka kuheo kundu kuriku guku irema cia tharikira na wagagu wa kwamurithio ni andu matoe kiumo kiao imerekeire gukaira President Uhuru Kenyatta uria maugite ambite kuheana taito ithatu iria ciagayanitie mugunda uyu na icigo indi ciacokire guteanirio no ndu wa magegania kurerikana kuri na andu aria mahundukite na taito ingi cia mugunda uyu na makanjiriria kwigwatira ndaguthaitha Uhuru ehari ari ndakeherere manda muthaitha acoke muci kwao atari aroka kutwamura bare no twinayo tondu ni tuguthira
atari asukari atumia matire haria mari ona gutuika ikinya ria andiki a mohoro gukinyira aria merekanite kwigwatira mugunda uyu riti ciarite matunda aikari marenda thirikari eyumiri na kwenjera kiumo kia uhoro uyu na kuithuria aria mangikorwo marikire guku mugaru na watho Uhuru haria ri ndagetikire gukiriria giti ndamuthaitha uguo akorwo oyi ni ndamuthaitha atamenyete uhoro wa kirima mbogo akorwo ndeguka atume abuasi yake moke mamenye ura kirima mbogo ihana to na thina mwingi mahinda kwa mahinda kumana na matukoya aikari aya matuire matavanagia mirurungano gukinyira kihoto giki no makauga o haria mageria kuingiria mutwe matanya mao makaringa ihiga Ribotera Inoro TV Jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Wega muno Julius Kareithi wa Munene ni undu wa riboti iyo yaku. President Uhuru Kenyatta ni ahingurite barabara njeru ya Expressway na iria ya riuniro ya Eastern Bypass. Barabara ya Expressway iria ni ya kilomita 27 kwa ihinda ria mieri iri na nuthu ikoretwo ikirorwo kana irakoretwo ikirorwo wagiriru wayo. Marikito wa mohoro gwitwo Wangari Maria wa Muigana no haririria riboti iyo. Tariki 15 mweri-ini wa 5 mwaka uyu nirio barabara eno ya Expressway iria twikaniire iguru wa gatagati ka mucii munene wa Nairobi yahinguriirwo muingi iri ta njira ya guthurima wagiriru wayo. No riu barabara eno ya kilomita 27 ni hinguritwo mihang'o iri tongoretio ni President Uhuru Kenyatta. It has ushered in an era of reduced travel time and increased mobility, and an era of reduced congestion and enhanced productivity. Ndumiriri-ini yake mutongoria wa bururi ni agathiriirie tabarira cia waki wa barabara akiuga kugacirithia mihang'o ya ukui ni kwarira muthingi wa wonjoria na uigithia bururi. Means more opportunities for our nation in tourism, in conferencing, in manufacturing, in hospitality, sectors that employ more than 3 million Kenyans directly and another 6 million indirectly. The Nairobi Expressway has not only contributed to alleviating traffic congestion in Nairobi, but also given this beautiful city of this town a big boost as a regional hub. President augite hidini riria barabara eno ya thurumagwo ni etie umithio munene na uguo hidini nini gucokia mbeca cia kambuni itiganite iria cimiakithitie. We have exceeded the number of vehicles that were expected by a higher margin, meaning that the returns from this project